na twina our brother on this side. Ruhiro waku tunyite ogeni Bishop Ben Kamau. Okay, atugeithie. He is a great friend wa Joel. Karibu sana askofu. Karibu sana. Asante. Vika General na tukateria riothe manatongoria igongona riri akanitha witu wa ICK. Niliona twina Bishop Mankush baba yetu, wachungaji wote walio hapa, na pia mheshimiwa wetu Mheshimiwa Moses Kuria, na ninaona Mheshimiwa Grace City, Mheshimiwa wa Kanyanyaini, mami wito, mami wa Joeli na sisters ya Joeli na brothers. Muthenya wa umuthi nitukite guku, njitagwo Bishop Ben, ujagia na kanitha uria rugamirire makanitha mothe bururi uyu. Tondu ni Bishop wa bururi wothe othe nginya othe meru wakwa ni ndugamirire nginya pop guku Kenya riu othe na nikijaicie mwitao kanisa la watu wote, na iketie mutumia uyu riu ni miaka 10 na no aranyiha. Muthenya wa umuthi guku turehetwo ni our brother Joel, tondu niwe twamenyire wa mbere muci uyu, ni tondu gwiciria Kariuki wa Together as One neuga wega. Joeli ni mundu uria akihũthĩra ciugo hũthũ tu. Joeli mwĩrĩ ni wa mundu mugima, no ngoro ni ya mwana. Ni makaratima. Mwĩrĩ wa Joeli niguo wa mundu mugima, no ngoro na meciria ni maki ni ma mwana. Tondu Joeli ni mundu mungiikara anjie kurira. Joeli ni mundu mungiikara arie kiromo giothe anine. Riu no ni mundu mwe wi ngoro imwe ya mwanya muno. Maitu no atuciarire mundu wa ngoro muno, na ni ngwiciria Joeli kumuciara ni akureheire munyaka munene muno muci uyu. Tondu ni otogwo Kariuki oiga ndi umwe wari amahitanagia na Joeli, tukahitania biu maitu. Na korwo Joeli ndari akwira nikie kiaha ni nie ndamuhurire haro njuru muno kirabu gitagwo Aqua. Hindi yo twakikoragwo miene yo na ndandia twamuhurire twina pastor wa hurukire wetagwo wa B, tukimuhura muno uyu tondu tumite kiama. Nie ndi muthuri wa kiama na tumite kiama, na riu ni ukimundu akiuma kiama ni akoragwo na miaka mingi muno, na Joeli agithaka nani na kindu kiari hau metha-ini akihana ta kunyarara agigiita wene aya na akaruga no nginya muthenya uriku, tondu ugithithi kiu wonaga ndamuhurire na miti iri ya puru igiatuka. No ndu uria wa magegania ni ati ni twaumire hau rekejerie kaundu gaka ndio-ini toke. Ni twathire cira Joeli ndamuguthite o hanini, no nigetha mbeca cingihe ndimenya akuria arutire citi ya hoiti akioha mwiri mugima na gioko giothe. Riu wonaga mundu ucio arakua thaa 8 na mundu uria watutwithanirie cira ni mpendwa ni Ben Githae, na riria twatuire kwaria mundu uria murwaru pio nginya ni arega nyama na yari hau twarugirwo ni muigai wa Njoroge. Joeli akiurio twathire kirabu getagwo Zilka haria Kahawa West niho twacirire cira ucio. Joeli twarikia kwaria akiro Joeli riu wiarie andu aya uri okwenda akiuga ni muri ni nie ndirabanga igongona ria John de Matthew na riu ndingĩhota gũthiĩ hano na moko mano na tutiahutĩtie guoko. Akiuga ingĩmwĩtia 300 no mwana ndanamũhinyĩrĩria. Ukimwira kwenda wewe 300 tondu niki turagwikire ona korwo ni gukuraga family yanyu no yuhuthire icio ciothe. Na tugitiga ni twahitania na Joeli muno, no undu umwe wa kumakania twitanitie ngona tutikaraniria ringi na Joeli gwakwa mucii ndaiguire ndetwo ngiro kwina no igwe twahitania wikio na tutikaraniria tutigenda kuonana ringi muthenya uyu ungi. Gwakwa ni twendete muno kuruga matumbu ria ndaikaraga haria Membri. Muthenya ungi nderwo nyumire nyumba ngima bedroom
ngĩũka sitting room ndakorire Joeli akomete gĩtĩ-inĩ gwake. Athuri matietanagia mũno. Na hĩndĩ ĩyo ngiri 50 nĩcitũnĩoete twĩna wambi. No nĩngwenda kwĩra family ya Joeli, poleni sana maitũ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ iritũ mũgĩte. Nĩtũranyitĩrĩire mũthuri ũyũ nĩgetha onake agũteithĩrĩrie wĩra ũyũ tondũ nĩ mũritũ. Niĩ ngũkũhoera ũndũ ũmwe, maandĩko moigaga niĩ Ngai nĩngoka ndĩmũhe gĩkeno kĩrĩa gĩtagacoka kũiywo nĩ mũndũ. Ngai arokũhe gĩkeno kĩrĩa gĩtagacoka kũiywo nĩ mũndũ. Na inyuĩ Joeli mũmĩrĩrie, baba wanyu ndanatiga ciana itarĩ ithe, atiga omanĩrĩria, tondũ nĩngũririkana gĩtũmi kĩrĩa ndirikanire ũmũthĩ ndauga no nginya njoke. Ndirikanire ũrĩa wararire heho-inĩ ũkĩamba hema kũrĩa Nyandarũa nĩgetha tũthike baba. Na rĩrĩa baba akuire niĩ ndiatigirwo o ũguo, ndatigirwo na niĩ ndĩmũmanĩrĩria. Rĩu nawe rũciũ nĩwokomĩrĩria arĩa magatigwo nĩ maithe mao. Mũgĩe thayũ na Ngai witũ amũrathime. Na inyuothe mũkire kũmĩrĩria family ĩno ya Joeli, Ngai witũ aromũrathima. Asante. Atũhũrĩre Bishop Ben rũhĩ wega. Harĩ ũndũ ũmwe ndarĩkia kũmenya atĩ mũthikabu Ben nĩ mũrũi mbara wa kũgegania. Na nĩaroneka o ũguo arũaga cia kĩmwĩrĩ noguo rĩu ararũa cia kĩroho. No nĩngwenda mũcokanie thutha na Joeli, gũtigakorwo ũguo mwamũhũrire nĩguo gwatũmire mũtungatĩri ũcio ũngĩ agĩthiĩ. Akĩhurũkio horo, akĩhurũkio mũthikabu. Mũkĩrenda gũthira thutha wa hema na athuri, mũgĩciria kwa handũ hakĩhorohio. Akĩhorohio tondũ ndiũ kana Joeli nĩ mwĩthaga, no ndigwĩciria nĩ mwĩthaga. Aca niĩ nĩ mwĩthaga. Awi Mũnjirũ, gũtikorwo maũndũ maingĩ inyuĩ. Tũtigũgĩgũtuĩra. Thank you Bishop Ben nĩ ũndũ wa gũtĩa this brother. Mũnjĩtĩkĩrie. Ndigĩtie 15 minutes. Na 15 minutes icio mũkuona. Nĩ harĩ position ndũgĩrĩire in clergy metagwo apostles. Na ndĩna Apostle Sammy K. Ũka ũrũgamĩrĩre other apostles and say something. Appreciate this man. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wathani Jesũ aheo goci. Ndakena mũno ndungata cia Ngai ciothe iria ci gũkũ na ngathĩ cianyu ciothe, waheshimiwa na aini. Niĩ ndĩtagwo Apostle Sammy K na Joel nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Ngai aromũmĩrĩria mũno makĩria. Hunjagia na kanitha wa Empire Family of God tũkoragwo kũrĩa Rwai. God bless you. God bless you so much. Kĩhũre makobi ũguo. Asante. All other apostles represented me Apostle Sammy K. Jetekeriai twete oguo Bishop Ben amwita our daddy. Uyu aturerete ona tokero ho githeri. Nginya irio. Nginya gutuhura bara ya mwiri. Bishop Okuria, karibu sana. Inyuothe o mũndũ na ngathĩ yake ngeithĩkai. Niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta mũndũ developaga. Kĩo kĩa Ngai nĩ gũkũria gĩkũragia mũndũ. Kaingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũrakuruma nĩ kũrũgama arũgamaga. Gĩakorwo mũndũ ũrũgamĩte nĩ gũthiĩ athiaga. Gĩakorwo mũndũ ũrathiĩ agateng'era. Gĩakorwo mũndũ ũrateng'era akombũka. Gĩakorwo mũndũ ũrombũka gĩkamweha ndabu ndakaharĩa arĩa angĩ na mathagu. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩhana. Ciana ici nĩ ciakwa na ndĩciendete mũno na nĩma nĩ nderete andũ aingĩ, no ũrĩa wananyarira mũno nĩ ũyũ. Ũyũ twathiĩ crusade tondũ nĩo mataraga mbia akanjia. Na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩire nĩ arenda kũhikania nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũmũgũranĩra.
na ndarathi kuhikania Amerika twainire rwimbo kanitha-ini akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe mũirĩtu ũrĩa erire nawe akĩmũũria ngũhikie amũhikĩirie kũ ũyũ agĩkĩmanyitithania ũhiki na rĩu nĩ mũthuri mena ciana. Nĩ nyendete aini mũno mũno, investors nĩ ndĩmendete mũno. Bishop Ben, you are my son, niĩ nĩ ngwendete mũno. Wa Gĩthĩnji, my co-worker, I love you so much. Ndutaga wĩra Inooro thikũ ici no ndĩracokirie ũkũrũ, rĩu ndĩrahutia mũndũ ningĩ maũndũ macio nĩ motukũ ũkũria mũndũ agwagĩra maũndũ ta macio maũndũ motukũ maragio ũtukũ mweka atĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arokũrathima, na mũthuri mũgũkorwo angiuga arokũrathima Ngai mũndũ kũrathima gwekaga atĩa arathimagwo na mũrathimanĩrio hamwe na acio athuri a kĩama, tondũ niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama, ndĩ wa Horio na ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũme, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina, na ndĩrĩ mũhonoku na ngenda Jesũ. Nĩũĩ kũrĩa guothe twanathiĩ ũrĩa wananyarira niĩ ndikuga haha ndigũkumbũrania tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Maitũ nĩ ũciarĩte njamba, mũndũ ũrahota gũthumbũra arũme na akaroka kwao magakora akomete gĩtĩ-inĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme. Thank you very much na Ngai amũrathime. Beni andũ tũnyitanĩte nĩ tũrekanie Kariuki wa Comfort Home. Nĩndathamire Blue Spring wĩ mwana wakwa wa kĩroho, twagũrire kĩa Kasarani andũ tũnyitanĩte, mũtikareke tũikũrũkie mwĩrĩ tũtarĩkanĩtie. Tũhũrĩre Bishop wa Kuria rũĩ rwega.